ni tabarira ya KIMURI session ya Inoro TV gwa kahinda gaka mundu gwitwo ashukiwa aria 28 already ni turona ni makinyitio igoti-ini kuringana na andikitwo a mohoro andu aya makinyirio kuria twina mwandikitwo wa mohoro gwitwo Zuya Zuya aratwira makinyirio thinacara cia rucine ginyanagia na riu matire mara gikinyo mbere ya jaji akauga no metereire o mari ta andiki a mohoro ukimenya ni ate gukorwo gugithie na mbere ni ukuririkana muthenya wa ira mundu gwitwo Nurdin Haji araugire ena wira muiganu ati aya ni o mekire ciiko icio cia ungumania thiini wa burudi uyu amwe a mawakiri maria meho twina Aruna JM Murkomen eho na mundu gwitwo Katwa Kigen ni o makire magikinyitie handu hau ukorwo makiariria andu ao nitukorwo tukigeria uria gothe tukuhota guthie ku igoti-ini riu tuigwe uria kuhana wale tutanikire ni tukuranitie atiriri niki inyue murera yuthi ati tareke twambe tuigue Wanjiku nake meciria make ni mariko tuigue Wanjiku nake arora andu makenyitwo na gutire hingo tuiguaga akirwo ni marohirwo nituona makionio tukiingira nyumba ciao rucine no gutire hingo tuonanio ati riu mirango ni ahingurwo no ane mekirwo uniform ni moho tareke tuigue Wanjiku uria arauga. Thank you muno. Ino ni county number 22 county ya Kiambu na ota Kenya aria ngeikaria guku county ya Kiambu no ni mathiete na mbere kuheana mwerekera wao na mawoni mao megie mbara ya ngukumio na mbara ya ungumania guku bururi-ini ota uria hitukoretwo tukiambiriria icigo tiganite cia ubunge kuma Limuru athie makoya mbeca na moya mbeca icio na itiratukinyira ciracoka mihuko-ini yao na andu riu ni ingiuga ona kana ni ucio retwo Rotich kana cia ngimenao agiko mundu ni enyitikana na mahitia mundu ucio ni atuike wa kuhingirwo ona ingiuga fine ici marekagio nacio kana body ciongererwo mbeca cituike mbeca nyingi matangihota ku afford tondu taru mundu ingienda kuga oko mundu ni muici kana anyitwo aiyete mbeca ni atigithio wira na buate watho na mundu ucio inuke na athitangwo oko aiyete bilioni 2 ni huru tugathie Gikuyu ya siasa thiini wa corruption thiini wa Kenya agiko mundu ni anyitwo na ni Mugikuyu kana ni Mujaruo mundu ucio ni etetere hake no mundu atige kuga ni ithuĩ turonerwo kana ni kabira itu ironerwo tutirarora maritwa turarora mundu uria wiritwo ni araia tondu o muthenya ta guku gwitu turokira tukauga rais ni arerwo ndararuta wira no mbia iria rais ageire kuruta wira nacio nicio icio iraiywo ni andu acio twakirigwo uhuru agukuria bururi naki agigiko ni maire ciothe nikio turaiga andu aya othe uria wanyitwo na ungumania uria wanyitwo arite kindu kia muingi ni atindikanwo nake nginya ndagika ya muico na riu haha ni gicigo kia ubunge gia Kiamba kuria ona kuo aikaria guku makoretwo na marenda kuheana mawoni mao na kumurika ciegie ungumania guku kibindi-ini gia KIMURI kaunti-ini ya Kiambu uria kuri na kihoto kiroiga mundu wothe wi Kenya gutire mundu wi iguru ria watho na reke mundu riria areka corruption thirikari policy ya thirikari itwirite mundu gakorwo corrupt na kwoguo maundu agencies cia thirikari iria inengeretwo mawira irute wira wa corruption cireke irute wira wa corruption na mundu uria wanyitwo corrupt andu matige kuga ni wa kabira itu kana ni wa kabira iria mundu aiyagira kabira mundu niwe weiyagira akeiyira we mwanya na akaiyira muka na ciana ciake koguo mundu anyitwo na ungumania tutige kwirwo mundu ni wa kabira itu kana ni wa kabira iria ingi atwarwo igoti-ini na makinya ma watho makinyukio kuringana na uria magiriire koguo atongoria acio marageria kunyitithania njira ya ungumania kana ndo manjitwo na ungumania kuingiria ukabira hau ino ni njira ya kuhotomia ihoto cia muingi na ihoto cia thirikari cia kurwa na ungumania. Thank you. Macio ni mamwe ma mawoni ma aikari a guku gicigo kia ubunge gia Kiamba no riri hihi ni makinya mariko magirwo ni gukorwo magikinyukirio andu aria manyitwo na ungumania kana ni makinyu igoti-ini maheo bodi macoke marekererio mainuke wi mwega Ndi mwega muno njitagwo Michael Kinyanjui wa mundu anyitwo na corruption mundu atwarwo igoti reke tutige kuinio ndaci cia ngima riu mundu atwarwo reke mundu aume wira a step aside
nigetha akorwo agitwarwo kuria kwagirire atwarwo magoti-ini acoke angikorwo turero aiyete microphone ino ni amberwo ati ni ya freeze oguo ndangi access microphone ino tondu riu ri andu tutikinogire muno o mundu anyitwo atwarwo igoti-ini auma na body oro cio kahana kai wagithira kwa to ungumania wa damu ya QRL na RL ina thina guku bururi-ini thirikari cia kaunti ona cio ni iratuika ungumania ukomete kuu matura-ini andu aria mathuritwo no maranegena ni gukorwo mbeca cia muingi ni irahuthirwo uru na hihi wita muikari wa guko kaunti kana constituency ya Kiambaa ni makinya mariku magirwo ni gukorwo makirumirirwo gutigirira mbeca cia muingi itinahuthika uru. Asanti sana ni ndakena kwa maritwa njitagwo James Wang'ang'a na ndi muikari wa guku na ni thengio muno ni kiuria kiu wanjuria makinya maria ingikorwo ngiuga aikari a guku kana mundu wothe wa bururi uyu arenda kuona maratwarithanio ni ati ni procedures cia procurement cikorwo ni cina oversight element ati kindu giki gikorwo mundu ni aragura ni kuramenyeka ni kambuni iriku irawandwo na ndari na interest na kambuni iyo ni gukorwo na wigiririku magikorwo makihinga loopholes iria cikorwo cigitwo ni tuonete ta guku county ya Kiambu muingi wa guku ni tukoretwo tukiona kwina waganu muingi ati director wa kambuni fulani ni aretikanio na nyumba ya mundu uria wi giti-ini kiu na gwakorwo makiheo tenda icio na njira iria gutagirire riu magikorwo watho ni urarugamirwo tondu ni kuri watho ugite uguo na maundu maya makorwo magika uu makanyitithania na uhoro wa asset recovery ati indo ici cia rikavwo cigathie cigatuika ni maugire ciriguraga migunda ya thirikari tukona uyu ni atunyo ngari ni atunyo nyumba na ni ciakorwo cigika maundu ma gukorwo magiteithia muingi niguo ngukorwo ngiheana maoni makwa ni mwirigirira wa aikari ya kaunti ya Kiambu ati makiuma igoti-ini kana magikinyio igoti bao-ini muthenya wa umuthi othe matigo megukorwo me wabici-ini megukorwo marinja niguo thuthurio githie na mbere makorwo makinyithitio nja handu-ini ha Inooro TV kuma guku kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ngatho nyingi muno Charles Gikunga wa Kariuki Wales noigwa ati tutige kuinithio ndaci cia nugu. Ema no gerora oria agweta hau kesi ta ino na ingi ikoretwo hau ukona projects ni ira exaggerate bia na andu ethi ukaigua ni ta marakua ngoro tondu kwina exaggeration ya price then kwina ugakora financing ya project iyo ni deni iria bado andu ethi no makariha miaka ino iroka kwina iyo keria disappointment na discouragement no tutigikua ngoro tondu riu niturona ta hena some step iria yukite kiria kindu gia bata muno ni ati kesi ino ni yagirirwo ithi nginya mwisho na hopefully no ithi na ihenya so judiciary to hope ni kuhota gutwarana na ihenya niguo gukorwo na precedent ati andu ni mona procedure athi atia watho rutaga wira atia constitution nayo irauga atia na ati ni twahota kuona the process and implementation of the constitution yeah na transfer and huti ohoro wa procurement ogerora ohoro wa like public participation wonaga ati andu ma participate ga budget na no ya kinya implementation haria hena icio procurement siru kuhuthira mbia how atira public participation nyingi na nita hena space watho-ini ati andu matio ati magihota ku participate na yo ni one of the things ciagirwo gucenjia guthi na mbere ati contact ici tutiagirwo gucimenya tha ici ya heano ona kamwire heanitwo andu ni magirwo gukorwo makimenya ati damu ino ni abia cigana no aheo wiro uyu ni ego take how long na iyo na tikindu kieru ni tondu bururi uyu Uhuru ni asainire President Uhuru ni asainire watho wa access to information constitution article 35 ni yugete uhoro wa bado access to information na public procurement bado yagirwo gukorwo part of that ati kambuni yothe ya thirikari yaheana wira uhoro ucio wagirwo gukorwo we mbere ya andu mundu angithie na one nikoguo tukwenda more transparency na andu mahote kuhuthira watho uyu tondu tutihothagira muno wa gwetia uhoro na niguo ona maundu maya mamenyeke kamwira na kiria gugikinyite haria tukinyite tha ici aterere kit hari horo uyu wothe ri tariu niwe na bill turigwita ni undu wa kwari horo wa cancer ogrora Goldenberg billion iria ciorire agro leasing until recently we are still paying until today good na gutuka kwena nginya tikiganda nginya gia bataraitha turihaga na ni ndire ndaigwa kiganda Kenya hari horo uyu ri twerekeire ku
kana o wathani uriukaga ukagea na twenda ngane mega angane ndui o wathani hihi mbeca ici ciathagwo tondu wa githurano kana niki thina hari ori na ndi mubunge wa Laikipia thina uri kwaga information ura muthuri wauga tondu treasury igaga andu ndumaini nginya muthenya uria roticho ka mwana ke bunge athome budget ya mwirihoro wa matrilioni ma mbia but ndakwenda gukorwo akikoena waraganu wa gutira atiriri demu ino ya thiba na demu iri ici ngitureja tiga nginya no ya role na Kimarel irahuthira mbeca cigana na tuku finance na mitaratara ihana atia tukuhuthira public private partnership kana ni gukomba ta thiri utwakombire wa kurelge Marakwet kana ni thirikari gukorwo igi finance yo nyenewe kana ni ku mbeca cia kuthondeka project ici ikuma agikorwo thirikari ndiguka irehe muswada thini wa bunge to debate uhoro wa debt level na to debate kana andu metikiti guthi na ministry ni tikiti guthi na bena gukomba kana itige gukomba then kuri na nduma tondu reke twarie uira wa ma kanjo kana cabinet area president akoragwo agitongoria ni amundi akigwire until recently matiangiru no rekaga cabinet meetings weekly ne fatie gukorwo oro nayo ikihe bururi weekly briefings oro akorwo magitariria matua ma kanjo ya cabinet niki merekeire gukorwo magika in terms of development because this is the implementing organ of the body. Ithu twamahe mbeca ta mbungeri na twamahatukirio no kona division of the revenue bill ni mabati gukorwo makira bururi na kuhe bururi updates at treasury tukinyetie thire handu hana taru we igwire central bank governor kiuga ni twaheana red card at bururi undu gukomba mbeca ringi kwoguo ni ona moka mujire mount tax ni murakana nyukie na gutire mbeca no muthire mugakombe ni njue gutire muritikire kwa muthire gukomba mbeca wakeri uhoro wa contracts ogwe igwe ciariririe uhoro wacio reke ikorwo iri open to the public nigetha raia gakorwo akimenya ati dam ino irakwo ya Thiba dam ikuhuthira mbeca ciganona na value ya BAC akorwo ni local contractor akunengerwo ri igukurekeria mbeca cigana nigiconoko kiigana ati waigura angiko tugutura tukombaga iguru ria gukomba ciro rumwe uria Henry Rotich aigirirwo metha iguru arerwo to ku exaggerate the cost ya dam ici ati athire akiunanga mawatho mothe ma procurement nigetha make sure ati company ino retwo CMC de Ravine ni maheo contract no makoma kiruta wira nayo ni mfamo one of the example uria ukoraga ati any procurement and law act ni rafujwo nigetha mundu muna uria gukorwa agiikia ruhati wona contract ya anengerwo ni gukorwa akinengerwo mbeca icio nie de on record rita ya mbere ya twahatukanie na thirikari na makiria mundu gitwo Henry Rotich na nigwenda ndikania andu itu nidatongoria rebellion ya kindu gitagwo fuel levy bill thini wa bururi wa Kenya bunge ya bururi ya gwatikie tukunengerwo igoti ria maguta tukinengerwo gicunji gia ciringi 16 hari 100 rira twathire kuri thigira wa iregi ni ngurika tura mweshimwa Jane Kihara tukimutari uria gwathire ni president ni atikire gucoka coki igoti riu thiri gicoka 8%. No nginyagia gukinya ni kwatuka bunge thirikari yahuthirire kindu gigwitwo githuri na kuma hau uguo Kenyans makigia mairia ma ngoro na kindu gigwitwo treasury tondu treasury akokura andu mahinyiririe bururi wa Kenya ciringi ikaga value ati ona gitwo ciringi 1000 ndungigura indo cia wiki igiri uria huni because the cost of living is so high, the cost of production is so high na yo not ito ndire na value na kuona ginya notio na kuona wira bururi wa Kenya gutire wira nie I want to agree na muthuri ugito wakiri uria auga ari uhoro wa ithe gukorwo tuki actualize chapter 6 ya katiba uhoro igie wigiririki na ungumania na utongoria wa andu nie thina wakwa ni umwe ati bururi wa Kenya reke twiro o thirikari ya matura iraruta bia cigana if miss magithi kurekereria mbeca reke kiari twire turogotete mbeca cigana nigetha tutige kwirwa atiri Michael Jenga ati kuri na mbeca cia gwika huduma na barita ria mbere kuri na mbeca cia gwika huduma na barita ria keri kuri na mbeca cia gwika census kuri na mbeca cia referendum ya punguza muzigo kuri na mbeca cia referendum ya gwika BBI turi na mbeca nyingi cia gukarikia tuke 2022 tuke githurano bururi uyu ni ukubatara gukorwo kiheo mwerekera na riu ni yo aria kwa inene kuri president that let's stop being diverted from to non-issues ni andu exaggeration tredo tari no nie mu China agituka matharau na thengi muno mu China ngai akurathime watu imire ni turabatara reri kuma Nairobi guthie Githumo agikorwo reri aturi nayo ya SGR kuma Mombasa nginya Nairobi ndirambia gucukuri kava maya mayo
Kiuria gakwa ni giki mukoroko uyu tukona guo wa gutengerania na project ndungu tondu gutie project yokaga nini na itihingaga itithiraga biashara gatagati contractor agate barabara anegero institute riu anegero TTI yake Laikipia West agathia kamite ndakarikia no we ni anegerio 50% ya mbeca ciake cia kuruta wira na maundu ma mothe ukona that the cabinet itself is a creation kana neo makwetwo makiruga confusion thini wa bururi wa Kenya tondu ithu tutwikite bururi wa gutwatwo launchaga bururi wa gutwatwo bagia miradi ndirikaga tutiuragia iracoke thini wa economy mbeca cigana wira witu no gutura miradi tutengeranagia na ku launch and I think kiu nikio president akwetwo kiaririria muno akiuga ati no nginyagia tunyihie uhoro wa gutengerania na kwambia miradi tuko tukiurania miradi yetu inayo iratweki tulikirie ngi tukoro tukiurania kana miradi yetu ambirie kana miriku na wa muico tuko tukiurania bururi uyu wa Kenya thire magathirari tondu riu twanunga gicono kwa Afrika ngima wira witu no gukomba na Rotich ni ndina thina nake na no karejinio na kwa ikita ni ndina thina nake no nie ni nguko ngenda kwaria wira wama ni ati ni rungu rwa Henry Rotich twagire NYS scandal nginya mothi rugano rutai rwathira na andu marehagwo mbeca igakuona makonia twari nake tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo IFMIS kuria county government nginya muthu wiguaga mbeca anga system anga niciurire anga guthire gweka atia nginya ututi twacokirie ciuria icio reke twanirie wira wa matuge angikorwo kuri na mathina thiini wa kiondo gia bururi gutire hinde ministry ingiri ihona ni atwire no uyu waregire kuri arimi mbeca president ni ugire arimi ya bebe mariwo mbeca thiini wa Kenya ngima mari ire suppliers itonga ire ciri kuira ura biashara kuma ho murimi ndara tunga kindu riu mutu wa bebe niguo cio thito kiambataga na iguru so mikira ndirauga reke twarie wira wa maharia uri angikorwo kuri na gukorwo kwina thina thiini wa kiondo gia bururi angikorwo tutiguthambia kiondo gia bururi maundu ma mangi mothe ni tuige kando because there is serious malpractice manipulation and corruption in the Ministry of Finance guikoroka nginya kianda hamwe na honge ire ciothe irigiciirie kindu gitwo treasury hamwe na andu matagwo KRA the Kenya Revenue Authorities aborugamire hau mujitikiria hanini tuikerie no njuri atiriri tugicoka JM taru riria kwarugo irio thaka ciena tunyama ciacoka ciigirwo hau cia kunekerwo na maitu auma athie agicoka akora nyama haha ino tikiro iria kurugite ino nyama itigarite 3 quarter he mundu urire kanyamu nyama eno ndingikorwo irirwo ni neighbor doi ni gukurugitwo nyama neighbor doi nyama iri cia rugo ikunekeirwo ha kugu kuri onandu ku thiini wa uhoro cio wothe ya atimiro mwekiro ruguo toro teach wika tareka tuikirie kahinda gatari kunene tuko tugithii kuria milimani nikuo magitwaritwo na nderwo nimegukorwo magitwarwo mbere ya jaji kahinda gatari kunene niguo makorwo magitika thitango ciao turi o hau ni turamenyithio ati mamwe ma maundu maria mundu gwitwo state prosecutor ekwenda ni mambe maheo thiko ingi ciganona wakairia andu aya metikite thitango ciao tukuigwa kana jaji ni agugeterikira gukuheana uhoro ucio nyingi no tugucoka tuthie kuria itugoti itogeru ria rigukorwo rigithikiriria cira uria wabitikitwo kuu ni magavana makienda gutwithanio uhoro wa mbeca ciao na marihagwo mbeca cigana no tugukorwo tugithie kuria igoti itogeru nirio Supreme Court tuigue nakuo uria jaji magukorwo makiuga tuikirie coke kaida atari kunene.